Kameme TV. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ wagĩtindia wega mwĩroreri wa Kameme TV o harĩa hothe ũratwĩrorera. Nĩ ihinda rĩa mohoro matũra-inĩ, reke twamũkĩre mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro matũra-inĩ. Marũgama mugaga mathikĩrĩria ngiraũndi, makauga ngiraũndi ĩrenda ũũ ũmũthĩ ũyũ, tondũ nĩ ithuĩ tũtirenda mbajeti ĩyo ya maguta ĩhĩtũke rĩ, mathikĩrĩirie ngiraũndi ĩyo kana mathikĩrĩirie igũrũ? Thogora wa maguta gũtanywo kuongerereka kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa 7 thutha wa rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta EPRA kuga nĩ rũkwanĩrĩra mathogora merũ mũthenya wa rũciũ. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mĩgũnda kuga gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mũgũnda wa Del Monte gĩbatiĩ kũgaĩrwo aikari arĩa matũngirio mĩnyamarĩko mũgũnda-inĩ ũcio, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 30% kĩheo thirikari cia kaũntĩ ya Kiambu na Murang'a. Kaũntĩ ya Nairobi kwambĩrĩria kũrĩhagĩra maĩ marĩa yamũkagĩra kuma kaũntĩ-inĩ cia Murang'a, Kiambu na Nyandarua wona watho wa gũkinyanĩria ũndũ ũyũ wahetũkio. Riboti icio hamwe na ingĩ nĩcio tũgũkorwo tũgĩkũnengereria thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa mohoro matũra-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Nyambura wa Wamũca arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu kwambĩrĩria mweri wa 7 Akenya no magũkorwo makĩrĩha magoti kana makĩrĩha thogora wa igũrũ makĩria harĩ maguta ma betũrũ, ndithũrũ na maguta ma tawa. Rĩu rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta rwa EPRA rũgĩtanywo kwanĩrĩra mathogora merũ mũthĩ wa rũciũ kũringana na mendekithia ma kuongerera gĩcunjĩ kĩa 8% harĩ igoti rĩa VAT. Rĩu betũrũ ĩtanyĩtwo kuongerereka na ciringi 14, ndithũrũ ciringi 13, gũkũ namo maguta ma tawa magĩtanywo kuongerereka na ciringi 12.91 ta ũrĩa mwandĩki witũ Mbataru wa Mwangi aratũmenyithia. Kuongerereka gwa thogora wa maguta ma ndithũrũ, betũrũ na maguta ma tawa nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ ruo kũrĩ Akenya aingĩ. Rĩu ũndũ ũyũ ũkĩoneka gũkorwo ũtegũcenjia mũno kuma mweri wa 9 mwaka mũhĩtũku, arĩ ihinda rĩrĩa thirikari yeheririe kĩgĩna gĩa gũthaĩrĩra thogora wa igũrũ harĩ maguta kana subsidy. Thengia ya makaya ma Akenya, rĩu ũndũ ũyũ ũkirie kũmahatĩrĩrio na makĩria. Rĩu marũrũ ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 magĩtanywo kũrika mĩhuko yao na makĩria, kuona rĩu igoti rĩa VAT harĩ maguta nĩ rĩongererekete kuma gĩcunjĩ kĩa 8% nginyagia 16%. Ta ciumia 2 hĩtũku, rũhonge rwa kũramata mathogora ma maguta rwa EPRA nĩ rwarekereirie mathogora merũ, kũrĩa rita ĩmwe ya betũrũ yakinyirie ciringi 182 na thendi 4, ndithũrũ ĩgĩkinyia 167 na thendi 28, ũguo namo maguta ma tawa makĩongerereka nginyagia 161 na thendi 48. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa EPRA, rĩu thogora mwerũ ũrĩa ũrakuruhania kuongererwo kwa igoti ndũgwetereria nginyagia tarĩki 14 mweri ũkĩte ta ũrĩa kũhanĩkaga. Rĩu mathogora merũ magĩtanywo kwanĩrĩrwo mũthĩ wa rũciũ. Gũkũ Nairobi, betũrũ ĩgĩtanywo kuongerereka na ciringi 14 na thendi 56 na kwendio na ciringi 196 na thendi 60. Ndithũrũ yongerereke na ciringi 13 na kwendio ciringi 180 na thendi 66. Gũkũ namo maguta ma tawa magĩtanywo kuongerereka na ciringi 12 na mĩendio na ciringi 174 na thendi 39. Ona ithuĩ no tũkuongerera athii, namo athii no mahinyĩre nĩ economy, tondũ ciringi nĩ tũrona nĩ yagire hinya. Makĩria indo cia mũtu, Na indo ici ingĩ mũndũ wa kawaida ahũthagĩra nĩ igũkorwo ciambatĩra. Marũgama maugaga mathikĩrĩria ngiraũndi, makauga ngiraũndi ĩrenda ũũ. Ũmũthĩ ũyũ tondũ nĩ ithuĩ tũtirenda budget ya maguta ĩhĩtũke rĩ, mathikĩrĩirie ngiraũndi kana mathikĩrĩirie igũrũ. Mataũni mangĩ makoneka gũkorwo ũgwati-inĩ ona makĩria. Kwa mũhiano kaunti ya Mandera maguta mũthemba wa betũrũ magĩtanywo gũkinyia ciringi 210 na thendi 69, ndithũrũ yendio na ciringi 194 na thendi 75, gũkũ namo maguta ma tawa makinyie ciringi 188 na thendi 48 harĩ o rita. Kĩũria kĩnene nĩ ũrĩa Akenya magũkorwo magĩtoria nditi ĩno ya maguta kuona rĩu ĩkirie kũmathinĩkania rĩrĩ mĩtũrĩre yao ĩkoretwo ĩtoretio nĩ ngarama ya igũrũ ya mĩtũrĩre. Thaka iria nyingĩ nĩ igũtigana na wĩra wa bikibiki, cige bikibiki ithiĩ gacari mawĩra mengĩ, na tondũ mawĩra ti moneki ĩ, kũvũrwa ngeta nĩ kũngĩva mũno. Hii uchumi ya sasa hatuwezi safiri, tunataka tukule, tunataka tusafiri, so hatuoni kama tunaweza enda tena. Ajililia, lakini kuna wakati huwa mtu anajifinyilia kidogo hivi. Ili upate matunda lazima kwanza uzoee kitu ya kwanza. Ujikakamue, ujifunge kamba kabisa. Kuringana na rũhonge rwa athondeki a indo rwa KAM, gũcenjia gwa thogora ũyũ wa maguta gũkwerekerio ahũthĩri a indo, rĩu athondeki a indo magĩtanya gũtindĩkĩrĩria igoti rĩrĩ kũrĩ mathogora macio. Thitima ya mbata rĩ, na nĩ component ĩrĩa nene mũno tũhũthagĩra rĩ, no nginya cost ĩthiĩ na igũrũ. Rĩu to nginya hau 8% ĩyo no nginya rĩkinyĩre mũndũ wa mũgũri wa indo iria tũgĩthondekaga. Ĩni, ũcio nĩwe ũkũnyita mũgogo. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Nĩ tũgũgĩeterera mũthenya wa rũciũ tuone ũrĩa mathogora macio magagĩũka na magũkorwo na umithio ũhana atĩa thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya Akenya. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mĩgũnda rĩu yugĩte gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mũgũnda wa Del Monte gĩbatiĩ kũgaĩrwo aikari arĩa matũngirio mĩnyamarĩko mũgũnda-inĩ ũcio, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 30% kĩheo thirikari cia kaunti ya Kiambu na Murang'a. Hĩndĩ ya gĩikaro na aikari itũũra-inĩ rĩa Makenji mwena wa Murang'a, ambunge aya nĩ mahinyĩrĩirie mũgũnda ũcio ndũbatiĩ kũrekererio aikari matoĩ, kuona nĩo matũngirio mĩnyamarĩko na harĩ bata makinyĩrwo nĩ kĩhoto kĩao. Na riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Matthew Ndung'u. Rĩu ũtheri nĩ muoneku kũrĩ aikari a Kiambu na Murang'a arĩa merĩkanaga gũtũngio mĩnyamaro mũgũnda-inĩ wa kambuni ya ũkũria wa mananathi ya Del Monte thutha wa kamĩtĩ ya mĩgũnda mbunge-inĩ ya gĩbũrũri gwathana maheo mũgũnda. Ambunge a kamĩtĩ ĩno matinda makĩriũnga mũgũnda-inĩ ũcio na ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ cia Kiambu na Murang'a makĩenda gũthikĩrĩria na gũtuithania ndũgamano iria ikoretwo kuo cia aikari na kambuni ya Del Monte. Thutha wa kwĩyonera mũgũnda ũyũ wa makiri ma maĩka, ambunge aya macokire kũgĩa na gĩikaro na mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Makenji kũrĩa mahinyĩrĩirie mũgũnda ũrĩa ũkũrekererio ũbatiĩ kũgaĩrwo aikari arĩa mabatiĩ kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 70% gũkũ gĩcunjĩ kĩa 30% gĩgĩthukĩrwo kaunti cia Kiambu na Murang'a. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ kwambire gũtumũka ngũĩ thutha wa ikundi igĩrĩ kwĩyumĩria ikĩhinyĩrĩria nĩcio ibatiĩ gũtetera kũrekererio kwa mũgũnda ũcio, ndũgamano ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie maabitha a borithi kũingĩrĩra, amwe a atongoria a ikundi ici makĩhamũrithio. Koguo tũtigetĩkĩrie ũhoro wa haro, ũhoro wa ngũĩ, tondũ ona mũteng'eri ona mũteng'erania rĩ, gũtirĩ ũtahũmaga. Na rĩu mũrateng'erania nĩ inyuĩ mwĩna indo harĩa, mũrateng'eranĩria kĩ? Ambunge arĩa megwĩkinyĩtie matongoretio nĩ George Koimbũri wa Juja mahoete aikari kwaga gũkungia ũteti na mbara mũgaĩre-inĩ wa mũgũnda ũcio na handũ-inĩ ha ũguo manyitane nĩguo gũkinyanĩria ihoya rĩao. Twarie kahora tũmenye kanyamũ karĩa tũngĩcokerio nĩgetha ona twagunĩka nako rĩ, arĩa tũciarĩte nĩ makagune. Makĩaria na kamĩtĩ ĩno, aikari arĩa aciari ao merĩkanaga gũtũngio mĩnyamaro mũgũnda-inĩ ũcio mena matũkũya maugĩte ihinda nĩ ikinyu kĩrĩa gĩ kĩao kĩrekererio, makĩhinyĩrĩria bata wa waragania mĩhang'o-inĩ ĩno. Na ithuĩ nĩ tũĩ nĩ tũrarĩ na mbunge ĩngĩ ĩrarĩ na kamĩtĩ o ta ĩno, na nĩ yaikarire thĩ na ĩgĩtua matua marĩa yatuire, ĩkiuga mũgũnda 70% ũnengerwo andũ a Kandara, ĩkiuga 30% ũnengerwo thirikari mwena wa kaunti. Aikari aya makoretwo magĩtia makĩria ma ĩka 7,000 kuma kũrĩ kambuni ya Del Monte makĩhinyĩrĩria mahamũrithirio kuma mũgũnda-inĩ ũcio hĩndĩ ya wathani wa Nyakerũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩu nĩ ĩrathing'ĩrĩrio kũrĩhĩra maĩ marĩa yamũkagĩra kuma kaunti-inĩ cia Kiambu, Murang'a na Nyandarua wona thirikari yarĩkĩrĩria kũmba watho wa maĩ ũrĩa ũrĩhũthĩkaga harĩ kũramata ũhũthĩri wa maĩ guothe bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na minista wa maĩ Alice Wahome ũrĩa uma mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie kũrĩa augĩte thirikari ĩrĩhũthagĩra kĩgĩna gĩkĩ gwaka ndemu na ihumo cia maĩ kaunti-inĩ iria ikoretwo ikĩhe kaunti ya Nairobi maĩ. Hĩndĩ ĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie, minista wa maĩ Alice Wahome augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũnina ndũgamano iria ciĩyumĩragia cia maĩ gatagatĩ ga kaunti itiganĩte, makĩria iria iheaga kaunti ya Nairobi maĩ, nyingĩ ciacio ikĩoneka gũteta nĩ gũtigwo itarĩ na kĩndũ gĩa gwĩtĩĩra kumana na tabarĩra ici gũkorwo irĩ kaunti-inĩ ciao. We will put bulk water meters so that what you take from the pipeline, from the main pipeline, from the water source that we have developed, then you will pay for that on agreement that we shall have signed. Kũringana na Wahome, kaunti ya Nairobi ĩkwambĩrĩria kũrĩhagĩra maĩ marĩa yamũkĩraga kuma kaunti ingĩ ta Kiambu, Nyandarua na Murang'a, kuona kwa ihinda iraya ĩkoretwo ĩkĩgunĩka na maĩ kuma kaunti ici marĩa yendagĩria aikari a Nairobi, ĩndĩ kaunti ici igatigwo itarĩ kĩndũ. Once we develop bulk water, the national government doesn't have other resources. Once we apply resources, the water is available for sale. It is not logical, possible, to continue that Nairobi is not paying for water that it is taking and it is selling that water. Harĩ watho ũyũ wa kũnyabara ũhũthĩri na ihumo cia maĩ ũrĩa minista Wahome augĩte ũrorete kũrĩkĩrĩra, thirikari ĩbangĩte kũgathĩka mita cia maĩ ndemu-inĩ ciothe iria iheaga maĩ kaunti ya Nairobi kuma kaunti ingĩ, nĩguo kũngania kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga na gũthondeka ihumo ingĩ cia maĩ kũrĩ aikari a kaunti iria ndemu ici ikoragwo ciakĩtwo. Nairobi County government will be paying for water that is coming from all these sources, and that is the money we need to now then apply back in terms of service delivery in the counties that provide water to Nairobi. And these are the counties of Nairobi, of Kiambu, counties of Murang'a, counties of Nyandarua. Kumana na ũndũ ũyũ, thirikari rĩu ĩrutĩire mũkana kambuni cia ũtambia wa maĩ makaunti-inĩ gũkoragwo irĩ cemba na gũthaitĩra kũra kwa maĩ ta ũrĩa akoragwo arĩ mũtugo, kuona rĩu marĩrĩhagĩra maĩ mothe ta ũrĩa mauma ndemu-inĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũrongoreirio gũkinyanĩria ũigananu harĩ ũgai wa ũtonga wa marĩa matũrigicĩirie ta maĩ. All the service providers must sort out their water service systems so that efficiency in delivery, the losses, the theft, the leakages, the bozas that are developed, are brought about by commercial merchants must end. When Nairobi County Sewerage Company appeared before us, you saw their audit. They have been able to raise revenues of over 16 billion, but they're not getting, they're not giving anything. So these things that we are asking from the national government. Na rĩu tũkwamba gũikĩrio oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho tũrĩ ona riboti ingĩ hamwe na riboti ĩno. Kĩama kĩa arutani anene a thukuru cia thekondarĩ kũria TSC kwambatĩria ngathĩ arutani arĩa makoretwo makwamĩte gĩkĩro-inĩ kĩmwe kwa ihinda iraya. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra we wĩna bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880 880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wigire mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Sherekea nasi mwezi huu. Channel Bomba, sinema na vipindi vya kusisimua, burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55-inch TV, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue Star Times decoder madukani kwetu na kwa wauzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme TV manyitanĩire na kanitha wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Dr. Jane King'ori nĩ maragwĩtĩra a Power Packed Kesha na kĩrugũrio kĩa Bishop Jane King'ori Foundation. Nĩ Friday tarĩki 30 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 cia ũtukũ. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ Martin Janet and the Band, Karango wa Mũraya, Shiru Ann, Chege wa Wiri na aini angĩ aingĩ. Presiding Minister nĩ Reverend Ben wa JCM. Nĩ kesha nene kanitha-inĩ wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Jane King'ori harĩa Donholm, Savannah kũng'ethanĩra na Oyster Estate kũrigania na Harambee Sacco. Igongona rĩrĩ nĩ rĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Kĩgoco Live thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 cia ũtukũ. Ũhoro makĩria hũra 0790 552 300. Nĩ ũgoka na mũrata. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa mohoro matũra-inĩ tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ mahana. Kĩama kĩa arutani anene a thukuru cia thekondarĩ nĩ kĩrutĩte kana nĩ kĩũrĩtie kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC kwambatĩria ngathĩ arutani arĩa makoretwo makwamĩte gĩkĩro-inĩ kĩmwe kwa ihinda iraya. Thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023 na 24 thirikari nĩ ĩrarutire mũigana wa ciringi bilioni 1 iria ikũhũthĩka kwambatĩria ngathĩ arutani. Rĩu Kesha ĩkĩũria TSC gwĩka mĩtũkĩ gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ. Kĩgomano kĩa arutani anene a thukuru cia sekondari kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ kĩingĩrire thikũ ya kana. Ũmũthĩ arutani aya makĩmũrĩka mĩanya kamĩtĩ-inĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC. Ndereti hiũ ĩkoniĩ gũcerithĩrio kwa mĩtaratara ya kwambatĩria ngathĩ arutani ĩkĩyumĩria. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ TSC nĩ yanĩrĩire mĩeke ya kwambatĩria ngathĩ arutani matanyihĩire 14,000 nĩguo kũihũria mĩanya thĩinĩ wa mathukuru marĩa makoretwo matarĩ na arũgamĩrĩri kwa ihinda. We are particularly concerned on the former job group L that created two job groups within one. A job group L, we have a C3 and we have a C4. So if you are moving a teacher from grade C3 to grade C4, in our view, you are only delaying. Ona kũhana ũguo, kĩama kĩa arutani anene a thukuru cia sekondari kiugĩte mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩkĩoya ihinda iraya, arutani amwe magĩeterera mĩaka na mĩaka kũihũria mĩeke ĩno. In our midst, we have people who have stagnated for almost 9-8 years, and this needs to be looked at. Thukuru nyingĩ ikoretwo itarĩ na arutani anene, TSC ĩkĩorotwo nĩ kwaga kũhe kanya ka mbere arĩa makoretwo makĩnyitĩrĩra ta arutani anene thukuru-inĩ ici. Deputy who has served for 1 year being asked now to go back to the deputy's office, and everybody in the school had known him or her as the principal. When they go back to their deputy's office, it becomes a frustrating area. It makes that deputy unproductive. Need that teacher who has been taken over as a principal, give him the requisite documents, let him take up the school, and he moves on. So we are really discouraging that. And as a committee, we gave the Teacher Service Commission timelines. We do not want to see principals or deputies or senior teachers acting for a very long time. Thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna 2023 2024, thirikari ĩheanĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 1 cia kwambatĩria ngathĩ arutani. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo Julius Melly akiuga TSC ndĩrĩ na kĩgwatio ũkinyanĩria-inĩ wa mĩhang'o ĩno. We ring-fence that money to really allow the movement of teachers from D3 and D4 because the money is there. The skewed promotion that we've seen, I think actually will be dealt with in the next stage. Hau kabere TSC yanĩrĩrithĩtie kwambatĩria ngathĩ arutani 7,220 arĩ anini a arutani anene thukuru-inĩ cia mũthingi, arutani 2,733 arĩ arutani anene a thukuru cia mũthingi, arutani 1,330 arĩ arutani a sekondarĩ a gĩkĩro kĩa mbere, arutani 725 arĩ anini a arutani anene a thukuru cia sekondarĩ gĩkĩro gĩa kerĩ, arutani 224 arĩ anini a arutani anene a sekondarĩ gĩkĩro gĩa gatatũ na arutani 602 arĩ arutani anene a thukuru cia sekondarĩ hamwe na angĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa. Matereba a rori cia thabarĩ ndaya na ngari cia ũkuui wa mũingĩ nĩ marutĩte mũkana wa kũgoma tarĩki 12 mweri ũkĩte makĩregana na mũbango wa NTSA wa gũthũrima werũ wagĩrĩru wa matereba. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa matereba ya Elijah Nyaga ningĩ nĩ areganĩte na marĩhi ma ciringi 1,050 iria iretio o ndereba nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ, rĩu akĩenda ũrũgamio kana ũrũgamio kaimana. Mĩhang'o ya ũkuui wa ngari cia mũingĩ na rori cia thabarĩ ndaya yahota gũgatharara mweri ũkĩte. Ũũ nĩ thutha wa matereba kũruta mũkana wa kũgoma nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kwagagio nĩ maabithaa a rũhonge rwa NTSA. Akĩaria kaunti-inĩ ya Busia, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa matereba Elijah Nyaga nĩ akũmithĩtie mũbango wa gũthũrima matereba werũ. Sisi kama madereva tunafahamu ya kwamba udereva sio theory, udereva ni practical. Na wakati dereva anaambiwa arudi shule ili aweze kusoma kwenye kijikaratasi, akirudi kwa barabara anakuja kuendesha gari lakini si kuendesha karatasi. Angalia leseni, mtu kama dereva amesoma driving school, na kwa driving school amepewa cheti chake na mihuri zake zote, lakini ndani ya hiyo mihuri, hiyo certificate tunapata kwamba wametoa some classes, wamewacha zingine. So sisi tunauliza serikali ni kwa nini walikorofisha system ya NTSA alafu wanakuja na system kusema kwamba mihuri haipo, mtu akienda kurenew anaambiwa enda driving school. Nyaga ningĩ nĩ acakaĩte nĩ marĩhi marĩa matereba mararuta na kũũria minista wa ũkuui Kipchumba Murkomen kũrũgamia mũbango ũyũ na kũgĩa na gĩikaro nao. Ile fee ambayo imetozwa pale 1,000 na shilingi 50. Sisi madereva tunaona kwamba haifai kabisa. Kwa sababu ya nini? Ile 1,000 haisaidii dereva. Mbona serikali isifanye retest ikuwe bure? Mũbango wa gũthũrima werũ wagĩrĩru wa matereba ma ngari cia ũkuui wa mũingĩ, taxi na ngari cia thukuru wambĩrĩirie thikũ 10 hĩtũku arĩ njĩra ya kũnyihia mĩtino ya barabara. Mambo haya yakosa kuangaziwa, hatuna jambo lingine ila kukuwa tuna mgomo, na tumepanga mgomo ambao utakuwa tarehe 12 mwezi wa Julai, ambao ni mgomo wa madereva wote, kuanzia dereva wa kubeba mizigo mpaka dereva wa kubeba abiria. Maya makĩhanĩkaga riboti ya NTSA yonanĩtie akenya 2,124 makuĩte mĩtino-inĩ ya barabara kuma mweri wa kerĩ nginyagia wa gatandatũ mwaka ũyũ, ikuũ ici cikĩnyiha na andũ 137. Barabara zetu ziko katika miundo msingi yao ni mbaya, miteremko na mishuko yote ni mbofu, alafu wanaweka dhuluma yote kwa dereva. Gatagatĩ ga ikuũ ici athii a magũrũ nĩo mahutĩtio na njĩra nene makĩrũgamĩra 729, atwarithia a bodaboda 561, athii a ngari 403, athii a bodaboda 196, matereba 189 na atwarithia a baithikiri 86. Safety first. NTSA waangalie safety kwa wingi zaidi, na wawe tuna wakati wote tunakaa na stakeholders ambao ni madereva wote kwa ujumla, kwamba tupate haki ya dereva iko wapi. Ngĩribotera Kameme TV njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na rĩu tũkwamba kũingĩra kũrĩa iharo-inĩ nĩguo tũmenye nakuo maũndũ ũrĩa makĩharĩrĩirio. Macindano ma gwetha timu ya bũrũri ya ngundi na ĩrĩa ĩkanyita itemi macindano-inĩ ma gĩtaro kĩa Afrika, Afrika ma gwetha tigiti wa gũtungata macindano-inĩ ma Olympics ma mwaka ũkĩte nĩ mambĩrĩirie ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Charter Hall gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Macindano maya marehete hamwe timu kuma ituri ciothe cia bũrũri na kũringana na coach wa timu ya bũrũri Benjamin Musa maratanya gũgacagũra anake 7 na airĩtu 6 arĩa makambĩka thabarĩ nginya bũrũri-inĩ wa Senegal mweri-inĩ wa Septemba. Macindano maya magatirihwo mũthĩ wa Jumamothi ĩno. Boxing, tumekuwa na kutakuwa na kuwepo na mashindano ya Olympic qualifiers ya kwanza ambao ni continental qualification ambayo itafanyika kule Dakar, Senegal mwezi wa Septemba. Kwa hivyo tuliona ni vizuri, manake AIBA weights ni tofauti na Olympic weights, tuwe na trials. Riboti ĩyo ĩgiĩ mathako nĩyo yatũkinyithĩria mũthia wa mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, no no gũgĩkorwo na kanya kangĩ ga kwamũkĩra riboti icio hamwe na ingĩ iria tũragĩthiĩ na mbere na kũharĩrĩria thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ũrĩa ũkũreherwo nĩ mũruna wakwa Kimani Njoroge wa Kimani, na nĩ tũgũgĩtanya atĩ no gũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera ona tabarĩra iria cigũkĩrũmĩrĩra. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tuma na Nyambura wa Wamucari mũthathaũri na njĩra ya ciĩko raria thayũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Coming soon, an all-new Focus on Africa with me, Waihiga Mwaura. I'll be live from our studios here in Nairobi every weekday with deeper analysis, conversations, and explanation. Focus on Africa from BBC News, making sense of stories from the continent and around the world. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni buy nduthi yangu. We, nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manze, logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Ha, pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu. Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Let's live it up and party and have cracking good fun. When it comes to edutainment,